tugathi na mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri. Ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ na tukwiraga Kimuri ni giaku, inyue ni nyue mutumaga tutwike na bemwe. Ciuria ni nyingi. He uyu urauga riu arathuguma ni araigua ruo muno, ruo o ati athuguma agathuguma thakame, na arathuguma kindu in a span ya ndagika 10 ni aguthuma kindu maita 5 kana 5 ni agwite tondu wa riri kuma riria amenyire uguo ri ona riu agirirwo ni gukorwo athiite akona ndagitari na karoro tondu kwi mirimu miremba mingi muno ingituma mundu agie na iyo riu tugitaga uremia kana ni arona thakame mathugumo-ini na ni agirirwo ni gukorwo is caring ugikana na itata ria thakame tondu thakame ikoragwo ina enclosed system. Ugikana na itata ria thakame umenye he muberethi muturiku na kuu thiini gwake ri either ni aragia ni agite na muberethi wi gatagati-ini ka na gukunja glans penis na haria thungi-ini na ni turauga atiriri ona riria kahona ri ni raithi muno agie stricture, ni raithi muno agie na kirema, ni raithi muno agie na kanyamu kahana keloid uria mundu wonaga atihio ne gutura riu aturagwo guo tondu ni arekereirie koguo ri ni ambe athie arorwo ni germs iriku icio cia mutonyire na ni raithi muno otoguo murerwo ni marigitari ri ati ni very important athie ko culture and sensitivity aroke karushini kamwe kega athie laboratory njega tondu naguo bururi witu naguo wina problem ya quacks ni nyingi muno eto laboratory na guku to laboratory tungi na guku imaramari na andu angi marorura na mai makiuga ni marahonia na rume ni undu wa thonire na kubaki ofisari akauga ndekwenda guthie kwara raini kwa ndagitari mundu mendaroraga ni kugwa gwaga twini ni ndagitari kugwa riu hau aragwa ki ofisari githe ndui ni gutigire riu kwagia no ko ena cancer niguo ngwenda ngwira tiri kiria twitigirite muno thiini wa thakame mathugumo-ini ri ni cancer ya blood kana ya nako o kuri riuma iri kuri thakame ikuma ni tondu wa cancer ya higo ikoimo kuri iguru higo ni irwaraga cancer muno nyingi kuri thakame ikuma ni ndu akamuberethi twitaga ureta kuma kwi higo nginya kuri thungi kuri eguka ni ndu wa cancer ithungi-ini kuri eguka ni ndu wa cancer ya prostate kuri eguka ni ndu wa cancer ya urethra icio ni cancers. Haya kuri kindu kingi kingigeho mahiga kidney stones kuma higa rira thiini wa higa thiini wa urethra thiini wa bladder ndungihota gukura na thakame irehirwo niki na ndungihota kwirwo na maitho na njugio ndungio uthia muno bururi ona ndungihoerwo cancer yo na mahiga mau moime andu marakiuga ni kuhoerwo mahiga mau kuma na ni njitikitie ngai andu marakigura iboko ate mahiga moime acha matikuma tondu no ndu mwana kwirwo atiri uhone kugurwo na guka na mubuto na kiratu na ndiri ndona mundu uraturwo ndanatwira miaka yake ni igana ndanauga agikorwo nginya ari na prostate kuneneha kana akorwo ari muthi wa na kuja kirwara stricture ndagitari agweta ni hindi riu stricture yoka akorwo ari munyui wa thigara kana aruta wira factory cia na chemicals kana ari mwaki wa farafara kana aruta kundu guothe kana aho thagira chemicals cia urimi no akorwo ina cancer ya kuma higo nginya thungi ici tuhuraga herbicides unaona tukirwo gume wiki cigarona ni iroraga andu ni irarehe cancer ate nginya bone marrow ciothe riu gwithondeka ni hinya koguo aroke thibitari kana oime athie thibitari thaici ndagathie rucio athie umuthi mucerere angirari kuira koguo tukirikia haha wiharirie uthie he ndagitari urorwo na thie he ndagitari ukumuhe tablets ya mwire ni ahona amenye ndagitari cio ndaname aguthi tamuriko mendere riri ndathie he ndagitari ndikwenda ndikuota mundu ritwa ndauga speciality iriku acha ndakwamba guthi speciality athie he ndagitari guthikiriria rugano rwake athikiriria rugano rwake ri amuthimire toguo muthuri ya gutahorwa mathugumo athimirwo thakame
na hũrwo mbica ya njĩra ya mathugumo kwambĩrĩria kuoneka mũrimũ ũyũ ũrorete na njĩra ĩrĩkũ tondũ na kanca ya thakame rĩ no ĩrehe thakame kura leukemia kana na leukemia mũndũ wa mbere no kĩrĩa gĩkorwo kĩambere korwo leukemia yaku ĩroneka na njĩra ya mathugu rĩu ndũ hĩndĩ ũngĩmenya nĩkĩ kĩratũma koguo nĩ mũndũ mũrwaru mũno no nyende kuongerera professor njuge atĩrĩ nĩ tondũ nĩ wega kahiũ gaka gaitũ gagatũma mĩena yerĩ arĩ ũndũ aroiga tondũ na kwĩna marigitari mona rĩrĩ ka ATM rĩu kwĩ marigitari mũndũ ũcio arenda ekwo ultrasound ciambĩrĩrio higo kidney urinary bladder na system ĩyo yothe ahũrwo mbica ti kũheo tũ capsule hake andũ mekũmwĩra atĩrĩrĩ tũgũkũmũrĩka ritho mĩrimũ yothe yoneke ũraigua ũguo tũtigane na wĩra wa gũthomithia maya mabuto othe na maheni macio rĩ andũ aitũ nĩ inyuĩ mũhotetwo mũno na maheni atĩ wenyitĩrĩra kanyamũ gaka rĩ te mĩrimũ yothe yũkaga harĩa screen-inĩ that is nonsense nĩ wega it's rubbish nĩ ũru na mũtigathiage kũu kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ over the counter prescriptions nĩguo agatonya na hau thutha agakũrehere thiĩ wambe ũthimwo laboratory ũrutwo thakame ĩyo kana ũrutwo mathugumo macio ũcoke ũigĩrĩrwo macini na ndĩkĩrĩ goro ũigĩrĩrwo macini ĩthiĩ ĩrutie higo ĩikũrũke urinary bladder ĩikũrũkanie na mĩberethi ĩyo kũmenyeke akorwo nĩ kidney stones igũkĩoneka agĩkorwo nĩcio iratema tondũ nĩituĩkaga crystals na igatema ona stones to imagination yate ikoragwo kidney tu nĩ ikoragwo nginya na urinary bladder yo yenyewe thũngĩ gakorwo na mahiga ona kamũberethi gaka kokenyewe kaka mathugumo maumagira no haigũke ihiga otorĩa kwĩ mahiga maya muonaga irĩma-inĩ nĩ kũrĩ na mahiga ikũrũke na iteme ka urethra na kaume thakame koguo rĩ a whole scan ya system ĩyo na and then akĩoywo mathugumo na macio mena thakame matwarwo lab ndagĩtarĩ kĩũria kĩmwe kĩrĩa kĩroka mũno nĩ athuri ũkorwo atĩ ndarahota tarĩu he ũmwe arauga atĩrĩrĩ ngĩnyitithania ciũria ici etagwo Macharia aratwerera kuma kũrĩa Kayole na thĩna wakwa nĩ rĩrĩ kuma tene kuonana na mutumia wakwa thiaga tirivu ĩmwe mwĩrĩ ũkarega kũrũgama rĩngĩ na nĩ nyendaga gũthiĩ tirivu ciganona akauga ingĩka atĩa akauga tabarĩra ĩrĩ njega mũno ũcio ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ good morning my husband is not able to do more than 2 rounds. He will always leave me yearning for more, then he turns and sleeps. What can we do to help him? Na to ũcio wĩ wika ũyũ ũngĩ akauga atĩrĩrĩ mũgeithĩka iroci-inĩ tabarĩra njega mũno in fact arauga kuma ĩrĩa twanjirie Kimuri gũtirĩ twakuona tabarĩra ĩna cama tena mũthenya akauga atĩrĩrĩ niĩ thĩna wakwa ndĩna mĩaka 40 na thĩna wakwa nĩ atĩ ndingĩhota kumĩria mbere ciganona ndaumĩria mbere ĩmwe ngaremwo na kĩga gĩakwa gĩgakoma na gĩgakoma kĩũria kĩega mũno na nyambe njuge ĩyo yothe nĩ a syndrome ĩtagwo erectile dysfunction na ũrĩa tuga tũĩ nĩ atĩ thĩna ũyũ wakwa na kĩmwĩrĩ wĩ stages one mũndũ no akorwo rĩngĩ ndarĩ na wĩrirĩrio wakwa na kĩmwĩrĩ nĩyo twĩtaga low sex drive mũndũ no akorwo nĩ arahota ku obtain erection na sustain na no ahote na thĩna wa gu sustain no ahote gũkorwo na premature ejaculation na no ahote gũkorwo rĩngĩ nĩ makorwo na delayed ndarahota ku ejaculate so kĩrĩa ingĩra mũndũ ũyũ rĩ wongerera hau hanjenga oiga atĩ we aninaga ithaa ũcio wĩtagwo mwĩtĩo ũngĩkaigua mũndũrũme atĩ we ithaa rĩtarĩ ũngĩkaigua mũndũrũme ũrĩa arakwĩra rĩ divide by no ũngĩkaigua ndũngĩgũtinĩria hau ũngĩkaigua mũndũrũme ũrĩa aninaga ithaa rĩ mwĩrĩre ũkenyone tondũ acio nĩ kwaga magaga gũkĩra aregana ũrĩa atahotaga na ngenina ithaa nĩekũgĩa kĩndũ gĩtagwo priapism nĩ thĩna nyingĩ agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ ĩyo nĩyo ĩrehagwo nĩ andũ manyua Viagra na ndirĩ ndona Viagra ndĩrehaga ĩyo ĩrehaga ĩrĩkũ maũndũ maya ma erectile dysfunction nĩguo ndĩrehe rũgano nĩguo ndĩrehe na kaida rũcinĩ thĩinĩ wa Nairobi Hospital
perception itũ ndĩrakinya kũmenya na twagĩrĩirwo tũkũmenye statistics cia mũrimũ ũcio cihana atĩa ta bũrũri-inĩ wa Kenya mĩaka yarĩ kuo rĩrĩa twambirie gũteta study ekirwo kũndũ gwĩtagwo Massachusetts Aging Male Study yonanirie atĩrĩrĩ harĩ arũme maikinya mĩaka 40 ũmwe harĩ 10% nĩ makoragwo na thĩna wa gũkĩria mĩĩrĩ yao ũndũ mangĩhota gwĩka gĩko na mũtumia 10% no ũguo nĩguo tũtũire tũthondekete no studies ciũkĩte mĩaka 5 rĩ ĩhĩtũkĩte rĩ iratuonia andũ arĩa mena thĩna ũcio methe wa mĩaka 40 rĩ nĩ kuongerereka marongerereka under 40 years na nĩ nyonaga nginya ciana cia university nginya kũrĩa ndĩ andũ matakinyĩtie mĩaka 30 magĩũka na thĩna ũcio no kĩndũ kĩmwe kĩa mbere nĩ gũtigithũkania ũhoro wa mũndũ ũraremwo na mũndũ ũretigĩra andũ megana guoya performance anxiety ndagĩtarĩ aragweta nĩ ĩrehaga psychological issues andũrũme othe na nĩguo ndĩragwetĩrĩria na ira Nairobi hospital atĩrĩrĩ mũndũrũme wothe angĩmakio gũtirĩ hĩndĩ agĩa na erection ona ngui kana ng'ombe ũngĩmemakia ndĩrĩ hĩndĩ ĩgĩa na kũhahũra hahũ no mũndũrũme wothe wanaheo ceki atarerĩgĩrĩire nene rĩ nĩ ũrĩa gũthiaga gatagatĩ gake na magũrũ o rĩmwe ĩni nĩ ũkiuga mwĩrĩ waku nĩ wagarũrũke gatagatĩ-inĩ rĩ no harĩa ingĩ tũkoragwo tũtirĩ akenu mũno na tũtirĩ gatagatĩ tũrĩ araru now twĩna maũndũ maroka magatũkora bũrũri-inĩ witũ mũrimũ wa cukari harĩ arũme arĩa makoragwo na thĩna wa erection problem acio matakinyĩtie arĩa matakinyĩtie mĩaka 40 arĩa aingĩ mena mũrimũ wa cukari na hĩndĩ ya mbere kũmenyekaga mũrimũ wa cukari nĩ tondũ wa erection problem kerĩ high blood pressure na ndawa iria iraheanwo nĩ ũndũ wa high blood pressure ndawa icio imwe no citũme wage gũkorwo na erection gatatũ nĩ mĩiguithanĩrie yao kwa mũciĩ na mũtumia kũrĩ atumia nao meraga mũndũ maũndũ marĩa atangĩhota ũrĩa kwĩra njakĩra nyũmba ya ihana KICC rĩu nĩronire ng'ani arakire ng'ani arekire rĩu mũtumia ũcio nĩarehera thĩna mũciĩ tondũ arera mũndũrũme eka maũndũ atangĩhota na matangĩkĩka aiganĩre nĩ mũndũrũme ũcio menake tondũ menake ũmũthĩ na rũciũ na mĩaka ĩngĩ ĩgoka na magĩa na thĩna ũcio rĩ makarĩkanagĩra na njĩra ĩtarĩ ya gũkararania na njĩra ĩtarĩ ya kwĩra mũndũ we nĩ gũthiĩ ũrathire na hurona njeri oka gũkũ ĩni to nginya ũkorwo ũcio nĩguo thĩna no ũkorwo nĩ ũrĩa mũraikarania nake exercise cigwetirwo nĩ mũthuri ũrĩa kĩambĩrĩria tondũ rĩu ithuĩ rĩu twatuĩkire andũ a gũkuo nĩ ngari na rĩu nakũrĩa gũtaraingĩra ngari kũingĩra bikibiki rĩu mĩthiĩre itũ nĩ yaremire ona maũndũ maitũ ma exercise nĩ maremire njohi twambĩrĩirie nayo ĩyo nĩ aranina andũ arĩa aingĩ mĩrebira mĩingĩ wonaga ĩkĩrara kĩrabu ndirĩ ũndũ ũhotaga meraragia kĩrabu tondũ ndogo ũrĩa mũciĩ gwĩ thĩna nĩkĩo monaga mĩbira na harĩa eroreire tondũ ndarenda ndeke mũtingiri wĩkire ndagĩtarĩ ndeke mũtingiri tuwe kĩmenyithia kĩa wonjoria twethe mũcara rekei tũikĩrie no agĩithio nĩ Devani John Devani ũmwe aikare ha na ndega ũtũgikagĩria rĩ ũtwĩre ũhoro ũrĩa mũratũthima prostate nĩ mũra tũbatie kũigio kara kamwe kana twĩrĩ ka tũtatũ no nginya mũndũ akome to mũrera mũndũ njenga aina atĩ aina na iname reke tũikĩrie ona tũmacini reke tũikĩrie kaĩ mũtangĩtuta thakame reke tũikĩrie nĩ tũkũria ciũria icio ciothe na ngwĩciria no gũcokia kĩũria kĩu kĩa erectile dysfunction na kĩũria kĩngĩ kĩrorio mũno gũtirĩ show twĩkaga ĩgiĩ maũndũ ma ũciari tũtoragio kĩũria gĩkĩ masturbation nĩ rorio mũno rekei tũikĩrie